ngenagia tondu turiganagirwo neni utheragia ngoimira akarite tathabu maguta ni wakaga jikara de moruru utheragia ngoimira akarite tariwa amen goko nä mä tambo-inä ya Nikio Kiigaga tugaga nä Ngai må thingu na nä Ngai mwĩhokeku na nä Ngai mumandu na ndakoragwo ahana mundu wa thĩ. Ĩyo nĩyo moto ya mitambo ya Nikio Kiigaga. We ũthiaga channel-inĩ ya Nikio Kiigaga ũgatu subscribe na tũtiriganagĩrwo nĩ gũkwĩra Ngai witũ akũrathime. Ndũkariganĩrwo tũrũgamĩrĩirwo nĩ kambuni ya Boma Epic Homes area a mĩgũnda. Na mĩgũnda yao ĩkũrĩa Nanyuki marakũrĩria mĩgũnda ya 50 by 100 ciringi 195. Deposit nĩ ciringi 60,000. Me harĩa Siamcourt Muthuri Sheikh Karume third floor room number 303. Namba ya thimũ nĩ 0720 699 701. O mũthenya ta kawaida nĩ kũrehagĩra ageni a mĩthemba mĩingĩ. Na mũthenya wa ũmũthĩ ndacererwo nĩ athuri aratakwa kabisa Kagi niko gaka wana te Kagi gaka nĩ gaga gũkũ rĩu aya nĩ kũgoca magocaga biũ aya na tũrarikanĩte nao nĩ megũka thank you so much my brother. asante na tondũ moka gwetwo mũndũ egwete wona arĩkia kwĩgweta tũthiĩ direct kĩgoco-inĩ nĩ ngoretwo ngĩhũrĩrwo nĩ andũ thimũ kũnjũria karĩ kĩ itarehaga kĩgoco no tukauga no ihinda ritakinyĩte nĩguo tondu ona tigukiuga riu setup ino yayo niguo kwa hana o nĩguo ihinda rĩakinyĩte kũgoca nĩguo nĩ tũgũka official nĩguo nĩngwenda twambĩrĩrie harĩa mũthuri ũtũgeithie gũkũ nĩ mĩtambo-inĩ ya Nikio Kiigaga gũkũ gũtirĩ mawatho atĩ anga producer anga wanda gũkorora nĩwathikĩrĩria nĩguo wĩyathi nĩ kwĩharĩria o nĩ kũrĩa mũndũ mwanake ũcio nĩ waku mwanake ũcio nĩko Nikio Kiigaga gũkũ kwenda gũkorwo na freedom na gũkũ tũgathagĩrĩria Ngai wona mwariki introduction tũgoce na nyĩmbo igĩrĩ ithatũ nĩguo karibu sana. Thank you my brother nĩ ndakena mũno tondũ ona wakũnikaribisha gũkũ Nikio Kiigaga in fact ndirĩ ndoka na ndagoca Ngai nĩ kuona nĩ bũrũri mwega agũrũ kwĩna freedom marĩtwa makwa njĩtagwo Benson Kariuki kana Manyunyu rĩa Usani Manyunyu rĩu rĩtwa rĩu nĩrĩo rĩrĩ gũkũ guo humuhumu na ngagoca Ngai tondũ wa kĩheo kĩu kĩa ũgoci gĩtikio toka nĩgetha tũkĩmwambararia hatirĩ ũndũ ũngĩ nĩ ngatho Kagi thank you no acio ndani ya nyumba Nikio Kiigaga Kenya kĩrĩitina ndakwĩra atĩrĩrĩ githĩ ndũrona kũrĩa ĩrorete tondũ nĩ Kenya na ĩna rĩo kĩna rĩo nĩkĩo ũrona kĩigĩte ũguo ĩtingĩenyenya kĩigĩte kwĩiga na ikĩigua ndakĩgambia igua ti gwĩ force kĩrefos na ti gwĩ force turefos gũkũ Nikio Kiigaga na no nginya ũmũthĩ tumagarie ngumo ya baba na Ngai akũrathime mũno nĩ gũkũhe ũndũ wa mwanya mũno thĩinĩ wa bũrũri ũyũ witũ wa Kenya na thĩ ng'ima na Ngai nĩ ũgũtwara kũraya mũno nĩ tondũ wa gũtwĩta gũkũ ũkatũgoce Ngai o tũkĩonagia andũ aya atĩrĩrĩ twĩkaga atĩa thank you mũno tuingĩre kwa ĩmwe kĩgoco-inĩ kũringana na ũrĩa gũtwĩka atĩa ũgũtwĩra tũthiĩ na mbere nĩ ndahorera niĩ njĩtagwo Mwangi wa keyboard the teacher na niĩ ngo ndĩ producer wa nyĩmbo cia kũgoca Mwathani niĩ ndĩ mũini na ndĩ mwarimũ bundithagia andũ ũhoro wa gũthaka kĩnanda gĩkĩ gũthaka gita kũhuha violin na kũmĩthaka trumpet na ndarama na we bado na mĩgambo yaku ĩgonyokete na nĩ wendete kũina-rĩ woka gũkũ channel-inĩ ya Nikio Kiigaga-rĩ werorera nĩ ũkũgĩa nginya namba yakwa na nĩ ũkũgĩa na njĩra ya kũnyona niĩ mwenyewe hatarĩ gwethererwo ti kũndũ kũngĩ nĩ gũkũ Nikio Kiigaga na nĩ mekũmenya maingĩ makĩria to gĩkĩ no kĩambĩrĩria tũgũka kũrĩkia he ciũria ngũmũria na no tũkwaria ũhoro wa ũguo Mwangi abundithanagia Mwangi nĩ abundithanagia music kũhũra keyboard kũhũra guitar actually tũrekondagĩra music gwake bado no producer no korwo na mwana hau mwana wa kahĩĩ mwana wa mũirĩtu ũrenda kũmenya kũhũra keyboard ũrenda kũmenya ũhoro wa
ku record tukuheana namba ya Mwangi ya thimu ndoka kurikia kumuria kana ni muhikanitie tondu riu ningi ha no mwike muruga ndo cio no ama na nderu ciuire githuri ata ona kukihotekeka ri uhana ta wariganirwo uguo baina kiuria kiu Nikio Kiigaga ona twarikia kugoca uguo ni kuga mukorwo mwe karibu sana thank you tugoce Ngai ni tondu kugoca Ngai na rwimbo ni kindu gia bata niguo Kare
no tuthie muno goko ni mitambo-ini ya Nikio Kiigaga hari ithuĩ tũrĩ haha nĩ mahoya Nikio Kiigaga nĩ mahoya mitambo-ini ya Nikio Kiigaga nĩguo gũtirĩ ũndũ ũngĩtwĩka matigatũrũgamia tũkĩigua gũtheca twaragĩrĩria Ngai nĩma nĩ ngwenda mũkage ũkokaga thĩinĩ nĩgetha ũkorwo nĩ kamera it has kept nĩ kĩaiga nĩ tũgũthondeka wega ha juku eno hari ona koragwo tona muthuri uyu ri ndĩrona ũrĩa muthuri ũcio kompe aregerekania nawe ũkokaga mĩnyoni Ngai witũ amũrathime mũno. Thank you my brother. Nĩ njũĩ ihinda rĩtarĩ kũnene. Yes. Gĩkĩ kiumo kĩonjo tũkwendaga just a beginning. Tũrarekanĩte na Mwangi. Nĩguo oke mũthenya wa ũmũthĩ. Yeah.
nigetha tuone hihi uria kungithii na ungikorwo we hau uguo no tugurire stand ya keyboard tutingithura twagiconoka muno uria heka ri magora stand nigetha nigetha guku ndukaigua wina thina ungikorwo we hau no wende gutu support turahe kigoco na tunagabani ndio wa githina giki na turirehaga live asiba ritari kunene na Ngai amurathime muno amen Esther ni muthenya wa umuthi no kuhunjagia na riria anjirire angoro kwina kigoco guku ndirauma he mutumia ungi murata wakwa muno witagwo Mire wa Kibathi onake ni gukite muthenya wa umuthi ni rathikiriria na anje angoro gwi kigoco guku ndireka he muhunjia ungi murata wakwa witagwo wa Gabedi aheanaga kirira kia undu ire ya hunjagia onake riria aiguire guku kwina kigoco agwe gwika atia amenya thiete Ngai amurathime muno Mwangi amen na muguthi kundu kunene amen mwena muthuri murata wakwa kabisa Kariuki yes na ndukariganirwo mundu gwitwo Mwangi ni abundithanagia kuhura keyboard ni abundithanagia ku record music na cukuru haria Githoragia 44 Business Center Githoragia 44 Business Center ni tukera namba ya Mwangi ya producer wena mwana hau na no wende atuike producer arekondagire aini nyimbo ta Mwangi thike ku record ekamona kanini muno na akeaka ginyagia hau akinyete na ni arabundithania ndagite imwana cigana ona na tu maigana ona ena shukuru arabundithania na ndehagia goro no namba yake tukuheana ya thimu marutithanagia wira na muthuri ugwitoka wa Manyunyu Manyunyu gwitaga wa Manyunyu gwitaga idu wa Manyunyu wa Manyunyu no tumwitaga Manyunyu matithanagia na muthuri ni agocaga muno na riria mareka practice ya kugoca Kariuki no nginya akoro hau nigetha mateithane na mundu neguo ndikwenda muheana namba cia cia thimu official namba yaku ni 07 namba yako ni 0728 103 947 0728 na hari undu ngikuongerera beside maundu macio he kiheo kingi Ngai akirite thiini wakwa KMC uguo wewe na corporate event igongona inene urabatara tabanu na nginya language ciothe ni muthomu githweri ona gikuyu gituraria maundu mothe meguthie wega na mitaratara miega na mwago to cio wacabania naguo ku twacemania ganu ha asante sana wewe wari ingihoire na muno angikorwo mwana waku ena kiheo kia music ni moke horera Mwangi angikorwo mwana waku ena kiheo kia kuiga kabisa vocalist kabisa 0724 129 372 yes 0724 129 372 kabisa uko ne heanaga namba cia thimu cia mugeni wothe woka gikaro giki ni undu wa mundu ngenda gu support mugeni ucio kana mundu ngenda kumenya mundu ucio makiria ona ringi ni uthia wakora mitambo ni mundu wanyu wakora ukarigwa ati katana kiana namba ya thimu uguo guku tutire wiru guku tutigaga kuheana namba ya mundu kuno kwa bata twina mutungatiri feithi haria onake ni agocaga muno ni ahunjagia muno na no wende oke atathe kwanyu kanitha-ini no wende oke ahunjie ariria tumia namba yake ya thimu ni 0725 580 018 0725 580 yes family hana tia family njega mutumia ne muhoreru ciana ne njega biyo ne goria me hau ne goria me chonjo anake mahunagira mathinga-ini no ikanie we kugothera guku ni njathagira ngothikiriria ru ndindiraria ni munene raria wa mbere Mwangi nduri muthini wina mbia na indo ina cio wina indo no thikiriria ucoke riu ni ukinyirie miaka 30 na ha ni njaragia maundu mau ni njathagira athuri ha atumia ni njathagira atumia athuri no thikiriria na ni njuragia mundu rume hindi ria wi wiki nyumba ri nguria Kariuki ri uikarage bafu mathaa meri ri niki ureka hau ndirona tore na muthoma ni uranyonga manki na gathina no thikiriria uguo Mwangi wi mwanake munini muno hikania Ngai ni akuhete mbia no anyita ore weru ndio turamukirira muno Mwangi hikanie utiga kunyonga manki agoro ni uranyonga manki ni unyongage na njirere ya mwanake ni murata wako muno etagwo Mwangi na turwo muthenya uhoro wiki atia urikie kwaria ndarikia kwaria nikaja mukara karahurio ndarikia kwaria Mwangi manike ndina roa manke tigana na murorani tigana na na mwenye tu ngoro we hau kimona giki ni kimona kinini muno nikiriaga irio cia mwaki nikiriaga
nikiriaga nduma ngwaci mukobero nyama marutu uguo muri wa noe mwarubaine ni anyua acuru hajeri wa uji no thikiriria agoro we hau na ni urenda muthuri. And this is very serious. Do ikara rege we uguo. Leo ginya. Yani Mwangi uthie ugathukuma ngiri cia kuigana rimwe 200 milioni. Riu ni gwa koraka na nduri na mutumia. Very bad. Adio utindage hau we wiki hau. Ni ndarega. Kiponi na ni mwahikanirie nayo. Ucoka wathi babu. Wona wahuriro thimu ni mundu akwire ni no nyende uhikie. Tukanjie kuigira mwana wene mawatho hau. Kimura guku nyendaga mundu uroka akirugarugaga. Kara mundu wina kaguru kangi haha. Wetikira kuhikania kari kureko ta mundu raigwa thoni atiri gabokire nekerera no huriro thimu kumuna ha gethi gaci boci wanyu na wakira kiriki wakararia twende mwana wari ungi ni urathikiriria no huriro thimu kumana na haha ruraya ni mundu akwaririe githungu tiga kwanje gwikira mawatho mikakati hikania uciare maituguo na thoguo na akiaciare nyina na ithe mugia na kirathimo mbeca ciaku cige na miaramano no koroko ni uhikanitie milioni icio wina cio 3 kana 4 cinoko cingire 8 kana ni atia niguo bana ya muiritu wa Mwangi na Mwangi twanje kugira Mwangi mawatho hau twagararagia urire hau na thogithi gucokagia mamira hau kimuraga ni urari ni mutwe oni agukuroria na hamwe au karuthingo mwanake ni mwanake wina ichoka waigwa we uhikanie na ukae gukwo muthenya na namba yo twekera hau ya Mwangi niyo ya wira niyo ya kuhikania niyo ya gwetha mutumia niyo ya gutiga kunyonga manki icio ciothe namba yo niyo nikibona kira tagia kwa muno magikio na ni ehokeirwo ciana arathomithia mwana agathi hau atoyo ndu akamenya agatwika producer ndu fundithia Kariuki kana ndu fundithia Gacoroge mundu gwitwa Gaconi githe ndiona ni ma producer riu anene githe ti ma producer manene heke ritu ndoni wa fundithia kuhura ndara makarahura muno na ni rama connect ginya kwi ma DJ mundu renda gutwika DJ ciana citu ni tuciethera imawira tondu marathoma makaga mawira uguo ngoro wi hau hurira ai Mwangi thimu reke ciana citu cimenye maundu maya tondu ni matakahuta ri ore na utraugedagia muno Mwangi ni mundu connected na station iria ci guku bururi-ini wa Kenya ici nene ni ekumwothera wira handu ona arute wira nigetha onake muturire wake wagire ndatugo Mwangi ni gwenda cokera namba yaku ringi officially 07 0728 103 947 0728 yes 103 947 kageithie mundu umwe tutanauma murata wakwa muno na ugeithie mundu ndukageithie mundu rume niwe ndirageithia mundu rume riu murakira na atia nake tugeithie muhiki ndagutambure geithie muhiki geithie higa geithie mundu rume mwana muhiki umwe aya wauga tutikaheana maatho guku ni wakimaingihia maingiha makiria ndwitire ndogia mutumia kenyebe menta akwa ara matumite amwe nginya hau nginyite mageithie mundu gwitwo HSC Martin wa Janet nona we Martin wa Janet HSC no ri manishete ata nie ne ke mwana giakwa ona ringi manisha na ni kamundu gabata muno ni kamurerete muno kamundu kau ucio ndingiaria wake oye ucio ndingiaria wake ona gwiciria tikwaria muno no Ngai amurathime hari ari muigai wa Njoroge hari uri aciothe aciothe achege wa Wiria kama warire aciothe Muthuri Austin kama chama na bani getha aciothe matimareka hote na thia aini aciothe amiruge dicho ni mutungatiri witu wa Flying Eagles kuria Juja kahika maitu aciothe na we itara tambura tor muraingi muno ona we igwa we hau gatagataine kacio to ni mutumite kiheo gikikinya hau gikinyite na bado mwendereithie aciangi na cigucio wari ni njega muno ndu gakuririkana akuru aku niguo magukinyithie niguo ikinya riu athuri acio no athurira tukoretwo tukirutithania na wira anake nini muno aria matukorete tukamarera mukahora uguo rigo Mwangi agikwira Kariuki no amuna ariti uguo no kimona kina hinya no Kariuki ni akiri na family na ni matukenagia tondu matiorire haria manyitire gacira kau ni metikire gukiririria magikumwo magitumwo
mundu agitikira kuhuthirwo no anyita yona goti kuhuthirwo na tha ici niwe wi haha ati ni arauge na cukuru muthuri umurona haha ni makona igoco iria nene kuria marendio-ini ona ke ungimuhurira thi muhurire oke kwanyu mugoce Ngai mwinire Ngai na rwimbo na gutira makania wiku bata wi bururi-ini wa Kenya ni eguka na mugoce Ngai andu acio othe magwetwo ni arata itu na njira nene muno na ona Ngai amarathime na inyui uguo Ngai amuigite hau na inyui munyite andu angi moko mumamente niguo hetagwo githe tiguo na Ngai ni akumutwara hari ungi njekere Njoroge wa keyboard wa mandarina riu ucio kuriganire ku na Mwangi wa rume director wa MSSK mutungatari giconoko na baba itu wetagwo Heze Ndungu tutaina nyimbo cia Sunday Mofia Paul Mwangi urarehe bara na arata akwa aingĩ tũtinda nao handũ Lazarus akuikuina baba witũ twendete mũno tagwo Bishop Paul Kuria nona we mundu gwetwo Judeniti acio tiguo acio githĩ ti arata Blessed Haki ndakĩrĩ Dubai rĩu arathuĩra Dubai mena mũthuri wetagwo Mũciri na Ngai amũrathime mũno na Tito wa Bethio mũrika Tito wa na Apostle Job mũndũ mũrathime na double body tũkoragwo nayo handũ ĩrĩa tongoragĩrwo mũgathe ngwenda kũmĩtambũra yothe Boya Hebro wa base Hesa Mikanono na rĩu nĩ arahonia nguraro nĩ arekire operation tũramũhothagira rĩu nĩ arahonia nguraro na andũ aya nĩ mekire wega mũno nĩ matũnyitĩrĩra na njĩra nene mũno twino gwĩtagwo Sam Key ucio hura keyboard ya rhythm Niko badi yothe akina Royce Mwangi akina Shikiki na Lecho hiyo ni badi yetu Ngai amũrathime asante sana na nĩ mũgũthi kũnene na Mwangi mũtũrie ngoro yo gũtirĩ mũndũ ũngĩũka nĩ ti andũ aingĩ mangĩũka haha matambũre andũ tacio atĩ nĩgetha matikamenyeke ũkarigwo thĩna wĩha nĩguo o mũndũ na kĩrathimo gĩake maandĩko ma Ngai maugaga atĩ ũrĩa ũrutaga igongona rĩa gũcokia ngatho gũcaga Ngai nake ũrũngagĩrĩria mĩthiĩre yake wonaga ũtugi wake ũgĩcokeria Ngai ngatho na tũrũngĩrĩrie mĩthiĩre yake gũkũ nĩ mĩtambo-inĩ ya Nikio Kiigaga 0723030684 nĩyo namba ya mĩtambo ya Nikio Kiigaga ndũkariganĩrwo tũrũgamĩrĩirwo nĩ Boma Epic Homes endia a mĩgũnda na mĩgũnda yao ĩkũrĩa Nanyuki 50 by 100 marakondire ciringi 195 na deposit ũkaruta ciringi 60,000 me harĩa Siamcourt third floor room number 303 namba ya thimũ nĩ 0720699701 na Ngai witũ amũrathime shalom hihi niwe ati kuigithia na ng'undu noguo uigithia urota guithagia thogora Boma Epic Homes tuna project njeru kuria mwena wa Nanyuki iria iretwo Nanyuki Epic Garden ni ndagika 30 tu kuma Nanyuki town handu etagwo Segera kuria tuna broti cia 50 by 100 iria twaga kwendia thogora wa ciringi 195 mbeca baribari na woka waigithia 60,000 icio ingi tugakuhe mweke wa mieri ĩngĩ 6 ũrĩkie kũrĩha kundu guku kwina maĩ na thitima nĩ tĩri mũnoru na kwina mathibitarĩ macukuru ona ningĩ wabici ingĩ cia thirikari kana cia ũtungata wa mũingĩ tũcera wabici-inĩ citũ kũrĩa Siamcourt Sheikh Karume Road room number 303 ngorofa ya 3 kana tũhũrĩre thimũ namba 0720699701 0720699701 Boma Epic Homes, we bank on soil.